Rĩu after Dama Mobile Spares gwĩkora Asake, thutha wake gũkuruhanio na drama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere harĩa mwena-inĩ wa social media kana mtandao-inĩ, rĩu nĩ akĩyumĩrĩtie na kũruta ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩonekete ya kwĩhe hinya. Ndũmĩrĩri ĩno akĩrutĩte nĩ after we gwĩkora Asake thutha wa drama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere for some weeks kana months, ĩrĩa ĩgĩkuruhanĩtie we na kanitha wa JCM hamwe na ũrĩa ũgĩkoragwo arũgamĩrĩire kanitha ũcio wa JCM nĩwe Bishop Ben. Gũgĩkoretwo na mbĩtĩka ĩrĩa ĩgĩtũmĩte nginya we agakiuma kanitha ũcio na agagĩtuĩka wa kũ-resign eta matron wa kanitha ũcio na agagĩtuĩka wa kweherera kanitha ũcio. Rĩu we nĩ agĩcokete akoneka mwena ũngĩ harĩa aragĩthiĩte kĩhingũro gĩa kanitha AIPCA, kũrĩa akĩonekete tarĩ kuo arĩgĩthomaga kana tarĩ kuo agĩthamĩire, akiuga we na kĩhumo gĩake gĩa kanitha nĩ kanitha wa AIPCA, kanitha ũrĩa akiumire nĩgetha agĩtuĩke wa kũingĩra JCM. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa akĩrutĩte we mwene nĩ ĩkĩonekete ya kũhe hinya, ĩrĩa akĩrutĩte na akaiga atĩ we thengia ya maũndũ marĩa mothe we akĩgereire, we ndarĩ akua ngoro na ndegũkua ngoro ica ikuhĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa akĩrutĩte ekĩte kwĩrũgamia eta mũtumia wa hinya kana mũtumia ũtangĩkua ngoro, akĩruta ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ĩgĩkenetie andũ kana andũ makamĩoerera moritũ. Rĩu nĩ atĩ after we kuga ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩtuĩkire wa gũ-post nĩ arakiugire atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũ-quote, when it's your turn, it doesn't matter if you are at the back of the line, God will move you to the front. Get ready for a move because it's gonna happen soon in Jesus name. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Dama Mobile Spares akĩrutĩte ĩrĩa ĩkĩonekete ya kwĩhe hinya thengia wa maũndũ marĩa mothe magĩtuĩkĩte ma gũthiĩ na mbere gatagatĩ ka mũtũrĩre wake. Ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Dama Mobile Spares arakĩrutire kana arakĩandĩkire mtandao-inĩ wake wa Facebook. Macio nĩmo makĩhanĩkĩte. Ingĩkũhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũ-subscribe, gũ-comment, gũ-share nĩgetha nda-upload another new video ũgatuĩka wa gũkorwo wa mbere kũmĩona. Let's meet on the next video. Bye bye.